ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie Inoro miaraho. Indo ingĩ tũthondekaga macini icio nĩ ciraheire cirathira. Ngari cia mwaki citingĩhota kũingĩra gũkũ. Mwaki kũmũdia kĩhĩri gĩa biacara iganda-inĩ nini cia Kariobangi Nairobi. Thirikari ya Kirinyaga kũrurumũra riri wa taũni ya Sagana kũhetũkĩra iganda. Na ceceni cia gũikĩria kura Uganda kũhingũrwo icereirwo ikĩgũmĩrwo nĩ ũnyihi wa aikia a kura. Mwiroreri-inĩ miaraho miega ya tariki 15 mweri wa Januari mwaka wa 2026 o haria hothe ũngĩkorwo gĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV nĩgetha tũmenyithie mohoro maingĩ marĩa mahanĩkĩte gũkinyagia ithaa rĩrĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Niĩ gĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Jehia, na rĩu tukĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa onjoria mwena wa Light Industries mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi no hathara maratara kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahofanĩirie biacara ciao mwena ũcio. Nĩ mũtino ũhanĩkĩte rĩrĩ mĩtino ya mĩaki gũkũ mũciĩ wa Nairobi ĩkoretwo ĩkĩhanĩka cioneki cia onjoria nyũmba igĩrĩ cia kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi magĩtigwo magĩtara hathara kũrũmĩrĩra mĩtino ta ĩno. Nĩ ikinya rĩcũngĩrĩirie atongoria mwena wa Kariobangi na arĩa mekinyĩtie gũteithĩrĩria onjoria acio gũthingata thirikari ya Governor Johnson Sakaja kwambĩka mĩhang'o ya kwagĩrithia rũhonge rwa kũhĩtana na mĩtino ya mĩaki gũkũ Nairobi. Ihinda rĩrĩ nĩ tũratara hathara ya mbeca nyingĩ nĩ ũndũ macini iria tũrahũthagĩra gũthondeka mĩtĩ ĩno ya kũhangĩra ihato, kũhangĩra moppers na indo ingĩ tũthondekaga macini icio nĩ ciraheire cirathira, ona stock ya tũrarĩ nayo nĩ ĩraheire ĩrathira. Ũguo rĩu wa mbere tũngiuga cokie ngatho tondũ hatirĩ mũndũ ũrakĩumire. Rĩu no tũhoe thirikari na mũndũ wa wendi mwega ateithĩrĩrie andũ aya tondũ matigirwo ũguo. Okorwo nĩ ta maigua indo ciake gũitĩte ũmũthĩ na ciĩire ciathira. Kĩrĩa ingĩũria nĩ barabara ĩno ya Outer nĩ yagĩire thĩna tondũ ndĩekĩrirwo access road ya kũingĩra Light Industry. Koguo nĩ ũkoretwo na thĩna tondũ ona ngari nyingĩ cioka na ingĩhũthĩra mapu nĩ ũraga tondũ hatirĩ na bara ya kũingĩra. Koguo ĩno nĩ ingĩenda Kenha na kana thirikari yothe mambe mamĩcirie na mamĩoe na njĩra nditũ nĩgetha andũ aya a gũkũ tondũ gũkũ kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ industry nyingĩ mũno na nĩ marĩhaga igoti. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na nĩgetha thĩna ta ũyũ ũkiumĩra matikagĩa thĩna. Ndenda kwĩra andũ a Light Industry rĩu nĩ tũkũhingũra bara ĩrĩa ya harĩa kĩanda andũ hawkers makoragwo mahingĩte bara hau makaiga ibanda bara-inĩ, na ũrĩa tũĩ Light Industry nĩ area ya biacara. Rĩrĩa tũhingĩte bara ĩyo nĩ tũra risk maica ma andũ a gũkũ Light Industry tondũ ta rĩu mũthenya kũngĩhĩa ngari cia mwaki citingĩhota kũingĩra gũkũ tondũ nĩ hĩndĩ ngari ũrĩa mũrona gũkũ nĩ hĩndĩ cirehete mĩrigo na bara ĩrĩa ĩngĩ tũngĩhũthĩra hawkers nĩ mahingĩte hau.
Aruto a cukuru umwe wa secondary mwena wa Baringo ya Muhuro riu mambiririe mathomo mao magithomera rungu rwa miti thutha wa irathi ciao kumomorwo ni maabitha a ruhonge rwa mitito KFS kurumirira ngucanio. Ni ikinya rirarakite aciari na aikari mwena ucio aria matariirie uria cukuru ucio urari uteithio na ona makiria kuhe ciana cia nduriri cia Iltamus, Pokot na Tugen mweke wa guthoma. Ni ikinya ritumurite haho mwena ucio murutani munene wa cukuru ucio Joseph Kiator akiuga ndari araheo mwerekera o wothe kuma kuri thirikari kana ministry ya githomo iguru uria afatie gwika na arutwo acio. Wasome hapa, tunataka barabara, tunataka hospitali, hata stima pia ikuje. Hii shule hata ijengwe mzuri vile imeharibiwa juu. Mimi kwa damu yangu kabisa ninaelewa hapa ni Laromoru Primary School, Handangelecha sub location, Haraba location. So mimi naomba serikali ingilie kati na hii shule ijengwe, watoto wetu wasome. Kufunza nje ni ngumu sana. Mwezi huu ni mwezi ambao jua ni kali na watoto hawatakuwa na ile hamu ya kukaa nje kwa muda, maana kuna upepo, kuna a lot of disturbance, kuna wanyama wanapita kando, watu, so concentration is very low. Wanafunzi hawatakuwa wanazingatia yale ambayo yanaendelea. Pia watoto wale wa grade 3 ambao tulikuwa nao grade 2 bado wako na maswali mengi. Psychologically they are tortured because they are finding that their class is not there, so they start questioning, mwalimu, darasa letu nani alipomoa? Mbona tusichengewe wengine? Tunaendelea tu kufundisha bila madawati, bila vitabu, hiyo challenge zote nje ya darasa, chini ya miti. So tumekuwa na changamoto sana na tukashangaa kwa nini shule kabomolewa wakati watoto wa Kenya wengine wanaendelea kusoma bila matatizo yoyote. So tukawa na maswali ambayo hayana majibu. Tukajiuliza nani alibomoa shule? Na mbona serikali hawaongei kwamba nini litafanyika baada ya hii? Walimu ambako wako hapa waendelee kufundisha ama wafanye namna gani? Wanafunzi pia hatujapata ripoti yote kwamba waende wapi ama wafanywe nini. So hiyo ndio swali ambayo mpaka saa hii hatujajibiwa. Kila wizara ina kimya, ipei way forward. Na mwiroreri kwa ihinda riri turathie na njira ya imwe kwa imwe o nginyagia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu kuria mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa githomo Julius Bitok arathie na mbere na guthurima uria mihango ya woyani wa arutwo a kirathi kia grade 10 irathie na mbere. Reke tuthie tuthikiririe maria marathie na mbere. Getting schools because some of them are revised but are not placed in any school so far. I want to say that all the 1.1 million learners have been placed in a school somewhere. Of course, there are still those who are attempting to change, to request for revision. And the government has said they have up to tomorrow. And there are those who have said, let's wait and see whether we can get a change. But I want to encourage the students to take the schools that they have been given. Every learner in this country has a school. There's no learner here who doesn't have a school. What you only need to do is to confirm by sending SMS to 22263, or you can go to the portal and put in your assessment number and the PIN, and you know the school you have been placed. And then once you know the school you have been placed, download their admission letter and the guidelines and the school fees structure and everything that is required for that school, and then go to school. All learners have been placed. It's only that there are still parents who are optimistic that they can be able to change their schools. And we have opened that window up to tomorrow, 16th, so that they can be able to revise through the portal, through digitally. And we have asked our field officers, our sub-county directors, county directors to help us in this process, together also with the head teachers of junior school and the principals of the senior school, to ensure that we have a very, very smooth process. What is the minister doing to solve the confusion of what business of the team?
we have complaints about the placement. There is no confusion about placement of grade 10. We have been able to place 1.1 million learners. The only challenge is so many students are interested in only 20 schools. Like I said before, more than 50,000 learners are interested in only 20 schools, which is impossible to place because so far, as we speak now, the reporting to these 20 schools is almost 90%. So I want to encourage parents to take up the schools the students have been placed. And there's no confusion. We are very clear in our mind. The transition process is very smooth, and we are confident that all the learners will be transitioned. Lastly, for me, there are complaints about teachers for certain pathways like woodwork. Maybe as a ministry, are you going to do something to help build the capacity of teachers to teach these pathways? We are working very closely with the TSC, together with our universities, and we have had a few meetings to ensure that we are able to build capacity of some of the areas like those specialized areas which have fewer teachers, because over time we want to build capacity of some of our big schools to be able to teach some of those technical areas which were not there in the previous curriculum. We are doing everything possible, but I want to assure you that we have been able to retool 229,000 teachers to support competence-based education. So majority of the teachers are trained, but there are those areas which need specializations, like for example metalwork, woodwork, Chinese language, some Hindu trade, those kind of things. We are doing something also to ensure that we provide opportunities for our grade 10 learners and for the entire system. But we are confident that this competence-based education is what is going to transform Kenya from third world to first world. Is there any action that the parents want to change to the board? They were seeing most of the parents from to schools Mwiroreri ucio ni mwandiki mukaru wa ministry ya githomo agithie na mbere na guthurima mihango ya woyani wa arutwo a kirathi kia grade ya 10 akiuga gutire murutwo utahetwo cukuru iria agirirwo ni guthie kiria kirathie na mbere ni ati kuri na aciari metereire hihi makiona kana ni megukuhota gukorwo magicenjia kuria murutwo etetwo mathie cukuru hihi iria mareririria. Nitugukorwo tugikurehera ripoti iyo na njira eithirani no riu tugithie na mbere arutwo 42 ni magunikite na mubango wa elimu scholarship mwena wa Dagoretti ya muhuro. Arutwo aya aria angi ao ni aria maraingira grade ya 10 maumete family-ini iria itehotete. Gicunje kia 5% kiao aria mari na mawathe. Mubango uyu uratwarithio na mbere ni arugamiriri a Jomo Kenyatta Foundation unyitaniri-ini na honge itiganite cia githomo mwena uyu na itanya ria gutigirira arutwo othe ni magia na kanya ga kuingira cukuru cia senior. Nao arutani macukuru-ini ma Dagoretti ya muhuro ni matugitwo ni guthondeka riera riega ria arutwo aya guthoma. Of 42 that is 20 boys and 22 girls. On that number, we also have 5% reserved for people living with disabilities. So this is the team which we are flagging off today. Hii ni njia moja ya kuonyesha inapenda kila mtoto awe ametoka from whichever background, amehudhuria masomo kwa ile level ambayo inaendelea kulingana na uwezo wake. Investment ino ile kuru skuru-ini ni investment njega muno tondu mwana arauma kwao kuria gutari na space ya guthomera agoka skuru agakora kwina conducive environment ya guthoma na conducive environment iyo ri ikamuteithia muno gukorwo na results. Na riu mwiroreri tukumenyithia ciegi ithurano bururi-ini wa Uganda na muingi wa bururi ucio wa Uganda ni wiyumiritie ithurano-ini nene kuria president wa ihinda riri Yoweri Museveni uria wathanite kwa ihinda ria miaka 40 aracaria tamu ya 7. Kahitaitano kia o president kiguciriirie ahuraniri 8
Ushindani munene ugitanyo gatagati ga President Museveni na mutongoria wa mung'ethaniro Bobi Wine. Aikia a kura ni matetetie gucererwo kuhingurwo gwa ceceni cia wikia wa kura. Riri mitambo ya thimu na internet ihoretio. Mwangi wa Maina ari na riboti na makiria. Kiroko kia waka na matura-ini maingĩ bũrũri-inĩ wa Uganda mũingĩ weyumĩrĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ nene na gũtua itua rĩa mwerekera ũrĩa bũrũri wao ũkũrũmĩrĩra. Aingĩ aikia a kura megwĩkinyĩtie tene kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno, ĩndĩ gũgĩkinyĩria thaa 2 cia kĩroko ti aingĩ megwĩkĩtie kura kumana na gũcererwo gwa kũhingũra ceceni cia ũikia wa kura. Mũingĩ nĩ ũtetetie gũcerithĩrio kwa maratathi hamwe na macini cia gũikia kura rĩrĩ marerirwo gũkinyĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Mĩhang'o ya gũcuka mĩtĩ ĩgakorwo yambĩrĩirie. Actually, I came here around 7:30 a.m. because they told us by 7 the election will be like starting. But we are here still standing, waiting for the machines. They're telling us machines are not yet here. So we are just waiting. And we are hoping we vote in time. Mũingĩ wĩkinyĩtie ceceni-inĩ ici o mũndũ akuĩte kandi ya kuonania nĩ mũikia wa kura. Rĩrĩ mĩhang'o ya ũikia wa kura ĩratwarithio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Gũkoretwo na makaya maingĩ makĩria kuma kũrĩ mũng'ethanĩro na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kumana na kĩrĩa marauga nĩ honge cia ũgitĩri hamwe nacio mbirarũ gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya gĩthurano. Amwe a aikia a kura moigĩte mũingĩ ndũthomithĩtio wega ciĩgiĩ gĩthurano na ti aingĩ maramenya kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka makinya ceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Creating awareness before people go to polls is very important. But like we are here, they have not sensitized the people and everyone doesn't know what to do. Mataũni-inĩ maingĩ hamwe na mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala gũtirĩ na andũ na biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo rĩrĩ mbirarũ ikoretwo igĩtabania mĩriũngũ. Oho thirikari ya Uganda nĩ yorotetwo nĩ kũhoreria mũingĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria hamwe nayo thimũ na nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa internet ĩrahũririo thikũ 2 mbere ya gĩthurano. Gĩthurano gĩkĩ kĩa president kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 8 kũrĩa president wa ihinda rĩrĩ Yoweri Museveni aramereria matatamu ya 7 rĩrĩ athanĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Ũcindani mũnene ũtanyĩtwo gatagatĩ ka Museveni na Robert Chagulanyi Sentamu ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine. Ĩgũkorwo ĩrĩ thabarĩ ya kerĩ ya Museveni na Bobi Wine kũng'ethanĩra irebe-inĩ. Bobi Wine oigĩte Museveni arĩ na mũbango wa gũthoga na kũiya gĩthurano, akiuga maũndũ mathiĩ ũru aya gwĩtia mĩrũrũngano mĩnene guothe bũrũri-inĩ wa Uganda. Ayuthi bũrũri-inĩ ũcio arĩa aingĩ marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩo maroretwo igũrũ kuona kana nĩ mekũhũthĩra mweke ũrĩa mahetwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri wao. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mĩhang'o ya wonjoria na ũkui nĩ thararĩte na njĩra nene mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Uganda mwena wa Busia, kũrĩa ona mũigana wa onjoria ũnyihĩte kũrũmĩrĩra ithurano iria cirathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda. Bathi iria cikuaga athii a gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gũtuĩkania mabũrũri maya merĩ cikomete mĩkĩra-inĩ ya barabara Busia kuona ona gũtirĩ na athii. Ona rĩingĩrĩro rĩa mabũrũri macio Busia gũtirĩ na mĩhang'o ĩkĩene ĩrathiĩ na mbere thengia ya gũkorwo mũthenya wa Aramithi ũkoragwo ũrĩ wa thoko mwena ũcio wa Busia. Sisi kama watu wa Busia ama in Kenya, kwa ufupi tumeathirika kwa njia tofauti. Mwanzo tumeathirika kibiashara. Leo hii ni siku ya soko ambapo Wakenya wafanyibiashara wale ambao wanauza manguo huwa wanauzia Waganda. Manake tuko na demand ya used clothes in Uganda. Lakini leo hatujaona Waganda wakiingia Kenya kununua manguo. Tumeathirika pia upande wa usafiri.
Waganda wengi kusafiri kutoka nchi ya Uganda wakija Kenya kununua bidhaa na pia wakisafiri sehemu tofauti nchini. Tunapata ya kuwa hiyo movement imekuwa restricted. Hamuna yule usafiri ambayo imekuwa kama kila siku. Wafanyabiashara wengi wanasafiri na mabasi zetu. Sasa hivi wamepungua kulingana na kura ya Uganda, wanaofia labda itakuwa fujo. Sasa wameogopa kuja huku. Mpaka wa Rwanda, Waganda wote tunawabeba wakienda kuchukua vitu Nairobi. Kwa hivyo sasa hivi wamepungua kulingana na hofu ya kura ya Uganda. Mihango ya mathomo ni thararite cukuru-ini wa muthingi na secondary wa Temwokta iria iri gicigo-ini kia ubunge kia Narok kia ithwiro thutha wa aciari maihuirwo ni matuko ya kururungana makiuga ihingo ni wagi wa urugamiriri mwega na mathomo matari makinyaniru. Aciari aya riu makaire ruhonge rwa githomo kaunti-ini ya Narok kuigirira ndeto ino na gutabania mogaruruku ma naihenya oria kwahoteka. Ona kuri uguo aciari aya ni mahotete kuhorerio thutha wa njikaikanio gutumuka iria irugamitie mihango ya mathomo. Wakiwa na shida yoyote, kuna ofisi ama idara ambazo zinashughulikia maneno yao, so wahakikishe kwamba wamefuata hizo procedures ambazo zinahitajika ili kusije kukafanyika mambo ambayo tunaweza sema wamechukua sheria mikononi mwao. Sababu watu wesi amuka asubuhi moja alafu unakuja kufunga shule, hiyo haiwezekani. Ni vyema kama uko na malalamishi napitisha idara husika ambazo zinaweza kusuluhisha shida zenu. Kila mwaka kujao kuna ongezeko la fedha, si ya mwalimu, si ya nini. Hata juzi kuna mzazi, hasa jana kuna mzazi alikuja kuleta mtoto wake kutoka shule nyingine. Pindi alipofika hapa akaambiwa kuna pesa za maendeleo 1,500. Hiyo ni corruption. Hiyo ni ufisadi. Tumesikia uchungu kwa hii shule. Watoto wa sekondari hakuna hawawezi kupita kwa hii shule. Sijui ni kwa sababu gani. Kuna sekondari ilijengwa hapa juzi lakini ati wamekuwa namba moja. Wamekuwa namba moja na hii shule inaitwa mama ya shule. Sasa mama ya shule inakuja ile mtoto huko chini inakuja kurudisha mama ya shule iende nyuma kwa nini? Na tuko na walimu. Ile kitu inaendelea hapa ni corruption mtupu. Hakuna masomo shule hii. Sasa tumekuja hapa, tumefunga hii shule mpaka utakapo watu wa elimu atuletee watu wapya. Aikari a itura ria Elsa wadi ya Burat County ya Isiolo ni maruruganite makiregana na guthamio kwa murutani munene wa shukuru wa secondary wa Elsa. Marauga John Bosco ni arahotete gucokia nyota wa githomo kuri arutwo magekirira kio mathomo-ini mao na kumahe mwihoko ati ni magateithika kuhitukira githomo uturo-ini wao wa rucio. No guthamio kwa Bosco ni kumekirite kieha na cioria cia no uguthie na mbere na kwarahura ikiro cia mathomo cukuru-ini ucio. Matokeo ya 2025 KCSE results zilitoka na tumefanya maajabu katika mtihani. Watoto wetu wamepita wote. Tuko na miniscore ya 5.4 na badala sisi tu celebrate ni kama tunalia. Alipoingia kama principal alikuta miniscore yetu iko chini, tulikuwa 2.8 na sasa ameiondoa kutoka 2.8 ametufikisha 5.4. Na kwa hakika sisi tulikuwa tunatarajia kwamba mtu ambaye anafanya kazi vizuri, Mswahili anasema kwamba chada chema uvishwa pete. Kwa kinyume na hiyo, yeye ni kama anaadhibiwa. Sasa sisi Yakale amesoea sisi kina mama. Sasa sisi hatuna mbele na nyuma. Sisi tunategemea kibarua, tunategemea makaa ama saa nyingine maragwe. Asa mimi ninakujanga hata naambia Yakale, mimi sina chochote, maragwe ndio hii, haina bei, nitafanya nini? Ananiambia mimi mama lete maragwe. Anapima hiyo maragwe, ananiokolea mimi school fee nusu kwa hiyo maragwe. Kabisa. Sasa mimi ngapi? Baiji mangapi? Tunataka Yakale akuwa ameripoti shule. Asipo report. Sisi tutafanya nini?
sio tutafunga shule. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho gukinyiria hau tukinyite tukwamba twikerie ona twacokereria turi na mohoro mangi maingi maria tukuhaririire. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Hihi niki kiamuranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo cihotanĩire kuiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kumenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Hayati wagarua Nerianda maririkana Nemoyo kana makwete Unenda marekereria No wigwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860* 281 hash. No ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Nĩ twacokereria tugagucokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado matongoretio nĩ gavana Joseph Ole Lenku nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki rũhonge rwa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na arutwo maratigithia gĩthomo kĩao nĩ ũndũ wa mĩhĩnga itiganĩte. Makiaria hĩndĩ ya icera rĩao thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno maugĩte aciari oro hamwe na anyiti itemi a gĩthomo nĩ meharĩrĩirie kwĩhotha gũtigĩrĩra gĩthomo mwena ũyũ nĩ kĩagacĩra gũkũ magĩtũgĩria airĩtu aingĩ nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria mathomo mao ũrĩa kwagĩrĩire. I will continue as the governor of this county to champion education. We have had several, we have our annual event that we normally dub NITA 1, NITA 2, now going to NITA 3, where all our principal directors of education, chairs of the boards, come together to discuss performance of schools in Kajiado. I am happy that that coming together of the various education stakeholders have continuously improved performance in Kajiado. We in the Man Nation have suffered a tragedy in the past of not accepting education that we have left behind, and we are now all committed to support education. The girls were able to give us 91% transition. This is an improvement from last year, which we had 89% transition. This is a great improvement. Our target is 9.5. We are still moving on there, and it is achievable. This excellent performance shows that and convinces us as leaders that investment to the girl child is worth it. And it's very important. And we are very grateful because the leaders in this county have also embraced education. The parents have embraced education for girls, and everyone now. Nĩgũtuthũkĩte ngucanio cia mũgũnda mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia gatagatĩ ka ene mũgũnda wa Mathira Kĩhũndwe na maskwota arĩa maikaraga mũgũnda ũcio ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Thome. Kũrerekana ene mũgũnda ũcio nĩ mendetie gĩcunjĩ kĩaguo, no maskwota arĩa makoretwo magĩikara kuo makaregera kuo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kũingĩrĩra itemi-inĩ rĩa gũtuithania ndũgamano ĩyo ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria.
nĩ gũtuthũkĩte ngucanio cia mũgũnda ũmwe mwena wa Rumuruti gatagati ka Maskwota na ene mũgũnda ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Mathĩra kĩhĩndwe kahonoki gĩtaraga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Maskwota arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũyũ maugĩte makoretwo magĩikara kuo kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 40 na ũguo gũtirĩ kũngĩ mangĩta mũciĩ. Mambo ile imeshaleta sisi hapa ni mambo ya kusemekana. Iko wakeni alikuja hapa kusema imenunuliwa shamba imeuziwa kwa pande ya Karatina, na hiyo mwenye alinunua shamba ni mkeni, na mkaaji ya hii shamba hajanunulia hapa. Masira iko watu hapa naishi 84. Sai hata hapa iko watu iko hata maga 40. Wacha kusema ati 39. Mimi nasema mwenye ile anakaa Nairobi, mwenye ile anakaa Karatina, mwenye anakaa na Nyukie ama Meru ama wapi, ati shamba yake yuko hapa na maga 40. Ulikuwa wapi? Hiyo wakati yote unakuja kutuambia tuseme tunauza mashamba. Mkubwa, kusema ukweli, ulikuwa wapi? Kama tulikuwa tunanunua, kwa hivyo tunanunua kitu hakuna, na wenye wanatuhusia sini watu wa Mathera ama hii ni Waturkana wa Mathera. No ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩene mũgũnda ũyũ nĩ kĩendetie gĩcunjĩ kĩmwe kĩaguo, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ngucanio ona gũtuĩka marenda thayũ na ũiguano. Ĩno nĩ ndeto ĩgucĩrĩirie maabitha thirikari arĩa maugĩte ene mũgũnda ũyũ marĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa mangĩenda naguo, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũũgũra angĩkorwo arĩ na ũhoti. Wale walikuwa nasema last time wako na titles, registrar ako hapa, enda kwa Rumuruti, peleka hiyo title akwambie kama ni halali. Sio kusema uko na title. Kumekuwa na brokers wengi hapa, anakuja kukuambia kutoka hapa mpaka pale nunua. Mmefika wakati ule nilikuwa nataka ate munataka hii shamba inauziwa kwa ofisi, barua inaandikwa, signature inawekwa, stakabadhi inabadilishwa. Sio kama cabbage unapeleka kwa soko inanunuliwa inaenda, ama ng'ombe ama mbuzi unapeleka. Shamba haisongi mali iko. Munini wa komishina wa Laikipia ya ithũĩro David Boen orĩtie aikari na Maskwota kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya kwĩgwatĩra mũgũnda ithenya-inĩ rĩa kũregera kwene. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tuthie na mbere na mohoro na nĩ atĩ ngwatanĩro ya ene kambuni cia waki wa manyũmba hamwe na wendia wa mĩgũnda bũrũri-inĩ RESA nĩ magĩthĩtie kĩene ndũmĩrĩri ya ciama iria irũgamĩrĩire ũtaaramu wa mĩako bũrũri-inĩ iria ihithũrĩtie gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mĩako ya manyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi ndĩkinyanĩirie ikĩro. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Crispus Wachira. Ngwatanĩro ya RESA yugĩte amemba ao nĩ makoragwo mathũrimĩtwo na kũhingia mĩtaratara yothe ya watho, ũguo makĩenda honge cia icio kwaga kũmamũrĩka na ithenya-inĩ rĩu mahanyũkanie na arĩa makinyanagĩria mĩako mũgarũ wa watho. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ andũ ana makuĩte ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gũkũ Nairobi kũrũmĩrĩra mĩtino ya kũmomoka kwa nyũmba mwena wa South C na Karen. Representative, the so-called representative architects maratũmĩtwo nĩ architect acio matwakagira nyũmba na engineers na QS kana ũramatũmĩte. Nĩ tũkwenda kũigua mĩario
ya association hiyo kuma kuri members ao mamenye kana nema onio quacks kana ni acio marokete kunena statement yo acio nio quacks because iyo ni reckless statement. Nyenda kuga atirira andu ingine makoretwo makiuria uhoro wa status ya real estate na ngwenda kuga real estate ndingi tweka ya kuhuka thiini wa bururi wa Kenya ni tondu kwina andu aingi muno gindu gitagwo rural urban migration hapenaga o mwaka na to uguo tu ni turona andu aingi ningi magithie kwenda kugia na countryside homes andu magithie kuria ja Nairobi gathie Kiambu Machakos Gitengira na kuria kungi niguo mahote gukona mici uguo ni turona atiriri industry kugena kwa Kennedy Kimathi gicunuku mwikoiro wa njuragano ya muiritu wikaineta Seth Nyakio wa ukuru wa miaka 23 na uria mwiri wake wahithukirio nyumba-ini imwe mwena wa Biafra tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ni akinyitio igoti-ini inene ria Kiambu thutha wake guikio ngono mwena wa Busia tariki 13 Dithemba mwaka muhituku. Mwikoiro uyu arakoretwo ahinguritwo thiku 21 niguo kurekereria uthuthuria wa njuragano ino iria yahanikire tariki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2024. Kimathi akinyitio mbere ya mucirithania wa igoti riri Nelian Ng'ang'a uria wathite maabitha a utwiria DCI gutigirira mwikoirwo uyu ni atafanirio ithimi cia meciria na agakorwo agicokio igoti-ini ihinda-ini ria thikũ 5 gwitika thitango. Ili ufanyie kwa mudurume umwe igoti-ini ria Wang'uru kaunti-ini ya Kirinyaga ni etikirite thitango cia kunyitikana na bangi na gwetetera akiuga we agucagia bangi niguo ahote kumakia nyoni migunda-ini ya mucere iria itugitie arimi hathara nene mwena wa Mwea. Agitikira thitango ici Brian Macharia ni ahoete igoti rimurekere thutha uria rimutwirire kioho kia mieri 6 kana faini ya ciringi 10,000 mbeca baribari. Macharia anyititwo na mithogoto 9.5 ya bangi ya muigana wa ciringi 960. Ahetwo thiku 14 cia gucokia cira uyu riko aga kuiganira. Tauni ya Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga ni igite na uthio mweru kumana na tafarira cia waki wa mabarabara maria matwikanirie tauni-ini ino. Kuringana na aikari a matura maria marigiceirie tauni ino, hau kabere marahitukagira mihango miingi ya ukui no riu maundu ni macenjetie kuma barabara ici ciekirwo rami. Boni Wathuku ni aratariria. Gwakwo gwa barabara iria itwikanirie tauni-ini ya Sagana ndia kaunti-ini ya Kirinyaga ni kurehete mbica njeru ya tauni ino nundu uria utumite gia na riri mweru. Na kuringana na ikaria matura maria marigiceirie tauni ino hau kabere makoragwo na urito wa mihango ya ukui kumana na guthukanga gwa barabara undu uria riu ukinyete muthia. Tuonete uteithio wayo andu riria ni turathinikaga muno riria kwaura ta ithu andu anduthi tutirakinya tauni tutagwite uguo turathinika tugakinya tauni no riu kahinda kau ni tuonete bara ino ni gututeithia tondu muthire ya turathie ni turaigua bara ni nyoroku wega na itura riri ritu ni ikoru. Aikaria makiuga ati matingirahotire kumeria magetha mao kuma migunda-ini nginyagia thoko-ini ya Sagana na marathiaga hathara nene makirihana makuirwo. Guku hindi ya barabara ici kurouraga mbura ri ni kurakoragwo kwina thina muingi ngari itirahota kuingira no by now ngari ni yahota kuingira wega so barabara ni njega na tukenete ni undu ucio. No gwikirwo kwa racini mubunge wa George Kariuki ni kurehete gikeno kinene karia barabara itwikanirie nginyagia kuhingura matura maya. Twako twina bara thaka muno enyitete kuma main highway ya guthie Nyeri ya connect igereire Lower Sagana na Upper Sagana secondary ya connect town jerege ko uteithio muno na muno hasa riria kwina gathina bara ria nene kwina alternative route ya kugera kwa mundu urenda guthi Murang'a.
Kariuki akiuga atĩ mena mũbango wa kwambatĩria taũni ĩno na makĩria kuona atĩ iganda nĩ ciongererekete gũkũ. Barabara turathondeka wathiĩ kũrĩa Sagana, barabara nĩ gũthondeka turathondeka. Wathiĩ Gĩno nginya ya kuma Kang'aru gũka Kathaka nĩ ndĩramĩthondeka ĩtuĩke nyue. Aikari makiuga atĩ mĩgũnda nĩ ĩgĩte goro kumana na waki wa ceceni ya iganda ya Thagana, na ĩrĩa yarĩkĩrĩra taũni ĩno ya Thagana nĩ gũkorwo ĩgĩcokia riri wayo wa tene. Itonga iria igũka gũkũ Sagana tondũ nĩ itonga nyingĩ nĩ gũkanyua cia Boroma na Thagana nĩ gũthakara na face ya ĩgarũrũke ũrĩa yũĩ tondũ Thagana yũĩkaine nĩ haha bara no nĩ kũrĩ taũni gũkũ thĩiniĩ na no twende yararame. Aikari makiuga atĩ mĩgũnda gũkũ nĩ ĩgĩte goro, makiuga atĩ wona ceceni ya iganda ya Sagana yarĩkĩrĩria taũni ĩno ya Sagana nĩ gũcokia riri wayo wa tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Maria Reginyagia Mutua Bare ya kilomita 30 nĩtanyĩtwo kũhingũra mĩeke na kũrirũkia wonjoria mwena wa mbere ya mũhuro na oho kũhingũra njĩra ya gũkinyia irio itiganĩte thoko-inĩ na kũguna arĩmi. Aikari a mwena ũyũ arĩa manyoteire barabara ya rami kwa ihinda iraya maugĩte barabara ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũnyihia thogora wa mĩthiĩre kuona kwa ihinda iraya makoretwo magĩkaya nĩ ũthũkangu wa barabara. Tabarĩra ĩno yarĩkĩte andũ ethĩ mawĩra kuma mwena ũyũ yũrĩtio ĩthiĩ na mbere na kũrugũrĩra ici nĩguo andũ mahote mapya. Na rĩu ĩroneka nĩ kũhingũra biacara iria i mwena ũyũ wata ĩgakora a means of transport andũ makanda kumĩria indo cio thoko-rĩ wega na mekĩte kuma na ciarwa nethie barabara ĩno itembe gwa nari na varia andũ amaukaga huko matuĩkaga tongoria mamĩhutagia mbutio banini ĩgĩkorwa thano ya kinya mbura rĩaura nĩ kĩgio ngariũga itinda ĩkĩremera njĩra-rĩ na igoca itinda nĩ ũndũ wa kũgwa thano yakwa nayo rũkũngũ ukiaga mĩrimũ ya methoko yagira common nĩ ũndũ wa rũkũngũ thano koretwo barabara ĩna thĩna mwĩngĩ mũno nginya ũthii wa na mbere wa maeneo makũrĩa kwetukia mbere mũndũ akiumĩra na ngina augĩte kwendia kĩrĩti-rĩ nĩ ra cost mbia nyingĩ mũno tondũ nginya andũ mengĩ nĩ mararega marori mararega gwĩkũrũka kũrĩa veti makĩmatũkuĩra irio icio ta mbembe mboco na thoroko. Nao aikari a itũra rĩa Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoragwo metĩkĩtie ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ na rĩrĩa itũra rĩrĩ rĩrabatarania ũthii wa na mbere nĩo manyitanagĩra kwĩhingĩria. Aikari aya makĩnyitanĩra gwĩkĩra ibandĩko 65 cia kuonania marĩtwa ma barabara ciao iria marutire mbeca na gwĩthondekera makiuga kaingĩ matihotaga kũheana mwerekera no rĩu maũndũ nĩ mekũhũtha. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩkĩtwo wa mohoro Boni wa Thuku. Nĩ aikari a matũra ma Ngaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maihũrĩtwo nĩ gĩkeno na nyĩmbo cia gũkũngũĩra thutha wa kũhingia wendi wao wa mĩaka mĩingĩ wa kũgathĩka ibandĩko cia kuonania barabara cia matũra mao 65 na marĩa marĩtwa mamo nĩ ma ũndũire na nĩguo kũheanaga mwerekera ũmũthĩ makĩrũgamia mawĩra mao na nĩguo kwĩrutĩra wĩra ũyũ. Na kũringana na aikari a makoretwo na ũritũ harĩ kũheana mwerekera itũra-inĩ rĩrĩ makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩtino ya mwaki ngari cia kũhoria mwaki ikĩũra na nginyagia rĩrĩa hathara nene ĩrekĩka. Thĩna ũmwe ũrarĩ wa ngari ĩyo yerwo ya mwaki hau nĩ ndauga nĩ wega ũguo kwerwo na ambulance twatũmana ĩrakoraga nginya mũndũ rĩngĩ nĩ ahurũkire tondũ ĩrambaga ĩkahĩtia njĩra tũgacoka ngari cia thitima na mĩtĩ ya twatũmana ngari ndĩramenya kũrĩa gũthiĩ arabu okorwo nĩ rĩrĩa kwagĩa na magongona tũroyaga mũtu na nĩguo kwĩna ng'aragu kĩndũ ndebe igĩrĩ tũgoka kũmaka. Aikari a makĩonania nĩ wega gwĩthondekera ibandĩko ciao magĩtabania gĩikaro na gũcanga mbeca cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ ibandĩko ici igĩthondekwo wega na koroga. Mũthĩ rĩu nĩ tũrenda kũbanda itugĩ icio nĩgetha njĩra icio cioneke ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ twathondekire njĩra 64
na nä tå kå thiä na mbere gå ciäbandä ra itugi o å rä a tå kå thiä na mbere kå gä a na binya na kå nyitanä ra koguo njä ra citå nä ikå bingå ka kå ngä kagä na thä na wa mwaki andå nä marä botaga gå kinyä rwo na njä ra njega kå ngä kagä na thä na wa nä mä rimå ambulance nä ikabota gå kinyä ra andå acio na njä ra ä rä a yagä rä ire må tugo-inä na wä tä kio wa aikari a ngarå koragwo atä ka moingä nä kayaga ndä na hä ndä ä rä a kå rä na thä na othe makoragwo makä nyitanä rä ra wendo å yå na å rå mwe å kä rehe thayå itå ra-inä rä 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 u må ndå agä å ka rä ndagakoragwo na thä na akeraga ndereba ndä å njigä re kä bängä rä rä u nä wona rä u andå matigateagwo nginya nä ngari handå-inä ha Inooro TV kuma ngarå kauntä-inä ya Kirinyaga njätagwo Boni wa Thuku. Thirikari ya kaunti ya Makueni nä ĩrugũrĩtie macini cia waki wa barabara cia kĩrĩu iria igũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya waki wa mabarabara kaunti-inĩ ĩyo. Macini ici nĩ hamwe na matinga 10 ma kũharahara barabara, merĩ ma kũmonda na rori cia gũkua indo cia mĩako mũbango-inĩ wa kwagĩrithia barabara cia matũũra thĩinĩ wa wodi 20 gatagatĩ ka barabara iria irĩkĩte gwĩkĩrwo rami nĩ hamwe na barabara Katangi gũthiĩ Kilimani Yata, barabara ya Rani gũthiĩ Kaviani te Nzoikoni, hamwe na barabara ya Kinka gũthiĩ Airways gũkinya Muungano mwena wa Mavoko. A strong and efficient road network has remained on the course for the past years despite the underlying challenges. I am proud to unveil 10 brand new graders, 2 high-performance rollers, 1 heavy-duty wheel loader. My wonderful people of Machakos, and particularly Mutituni, where we are gathered, it is a beautiful day to witness progress in action. Kũgena kwa ngwatanĩro ya ambunge a gĩcũa-inĩ rĩu mugĩte nĩ nginyagia makuruhanio thĩinĩ wa mĩario ya kwara gĩtama kĩa mwaka wa 2027 makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Mombasa. Ambunge aya maugĩte gwa kahinda karaya matigĩtwo nja ya mĩbango ya ũteti magĩthiĩ na mbere kuga no nginyagia minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho akuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩno. Mathiĩte na mbere kuga nĩ mekũnyita mbaru mĩto ya President William Ruto akĩenda athurwo itĩna rĩa kerĩ makiuga wĩra wake nĩ wĩkũranĩire. The parties that are going to negotiate for and on behalf of ODM, Ali Hassan Joho must be in that table. And that is not negotiable. The cost has contributed heavily for ODM to be where it is. And there is nothing they can talk about ODM without cost. Ikiwa kutakuwa na wale ambao tunaoita Kiingereza technocrats na kuna wale ambao watakuwa ni wanasiasa wa bunge na hata kama kutakuwa na vitengo vingine, tunasema lazima viongozi wa pwani ama wa pwani wawakilishwe vilivyo. When it comes even further, apart from the discussion of His Excellency the President, any other positions, then the coastal leadership, coastal people should be recognized and awarded what deserves to them, because we are stakeholders and we are seriously going to be stakeholders going forward. Katika hizi kamati zote zitakazoundwa kunegotiate mambo ya 2027, tunataka agenda ya pwani iwakilishe vilivyo, kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya pwani, especially katika meza ya mazungumzo. This time round tumesema pwani ni lazima ikue katikati ya haya mazungumzo. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akĩhagũrwo mwaka wa 2024. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mamũtetagĩra, akiuga ndaheirwo mweke wa gũthikĩrĩrio. Mwaka ũmwe thutha ũcio wa Mũcomba arera Gachagua aikare mathira tondũ ndarĩ na ũhoti wa kũmũtwarĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere. Mũriũki wa Mũchoki nĩ aratarĩria ũrĩa ateti manyitanaga na gũikania nja, o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa arona ta hangĩrĩa hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire.
mweri wa kanana mwaka twerekeire nĩrĩo mũingĩ ũgatua matua ma arume, atumia kana andũ ethĩ arĩa kenda maikarĩte itũrĩkanĩte cioteti. Ihoya rĩa ti oro wothe nĩ gũkorwo na ngumo kũrĩ mũingĩ na gũkorwo arĩ mwahũ-inĩ kana kĩama-inĩ kĩrĩa gĩkahotana. Ona kũhana oro ũguo nĩ hakoragwo na ũritũ mũteti gũkorwo na maũndũ maya merĩ, na nĩkĩo ateti manjĩtie kwara ndama ciao o tene. Mwaka ũyũ ũgũkorwo na mĩahũkano na nginya ngwatanĩro itarerĩgĩrĩirwo na ingĩ iria irerĩgĩrĩirwo. Ũmwe wa ateti arĩa monekete gũcenjia mwerekera nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. Athurirwo na kĩama kĩa UDA mwaka wa 2022 no mwaka wa 2024 rĩrĩa mũbango wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua akĩherera thirikari na gũtetera Gachagua. Go ahead. I rise to defend the Deputy President Rigathĩ Gachagua against what I am calling mob justice. Wa Mũcomba akinyire handũ akĩmũtetera nginya agĩita maithori, ũndũ ũrĩa wahutirie arũmĩrĩri aingĩ a Gachagua. Tũtingĩtigana na Gachagua, tũkũrũgama nake ta rũrĩrĩ, tũkũrũgama nake ta bũrũri. Na Gachagua ndaranyitĩrĩrwo no andũ a Kĩrĩma, aranyitĩrĩrwo nĩ andũ othe a Kenya. Amũteteire nginya thutha wake kũhagũrwo na kũmũrũmĩrĩra nginya rĩrĩa anjirie kũng'ethanĩra na thirikari mĩbango-inĩ yayo. Wa Mũcomba akĩoneka mĩcemanio-inĩ ya Gachagua kaingĩ. Mwana mũciĩ arenda teagwo, ona angĩhĩtia ndahũragwo aroretio na thome, ahũragwo aroretio na gĩthaku. Gachagua nĩ mwana witũ na tũtikũmũhũra tũmũroretie na thome, tũkũmũcokia na gĩthaku. No ningĩ mwaka ũmwe thutha ũcio Wa Mũcomba agarũrũkĩte na kwanjia gũkoya rwĩmbo rwa thirikari, rĩu akiuga Gachagua ndangĩteithia mũingĩ wa Gĩthũngũri. Wa Mũnyoro angĩkorwo ndũngĩtũherami ũkindĩrie kwanyu we mathira, ũreke andũ a Gĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo nĩ thirikari ya mathurire, we nĩ waremirwo nĩ wĩra ũkĩbutwo. Rĩu augĩte nĩonete atĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere no yonekire arĩ thirikari-inĩ no ti mwena wa mũng'ethanĩro. Tondũ arĩrĩ arenda gũka gũtũhũrithia William ũrĩrĩ to mũikĩria njoku wega njoku rĩu nĩ gũkama tũrakama nĩguo athuri nĩ hĩndĩ tũrakama rĩu o rĩrĩ rĩu wĩkĩra njoku nĩ gũkama tũrakama rĩ. Wa Mũnyoro akaruta siasa ciake kũrĩa Wa Mũnyoro akajia gũka gũkwa gĩtũraga kĩanga gũkũ nĩ wa nitamu atanga tũkirathura Gathoni atanga tũkirathura na nĩ arahũra nĩkĩ tondũ ndarega kũingĩra kĩama kĩa matu. Augĩte aregire kũingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP nĩguo athare mũingĩ wa Gĩthũngũri kumana na gĩthurano kĩnini angĩingatirwo kĩama-inĩ kĩa UDA. Ningĩ rĩu ndĩtekĩra na baba rĩ to mwandũmire na UDA rĩ ingĩtangatha njuge nĩ ndathama kĩama rĩ nĩ ũrĩa William gwakĩka William nĩ kũnyingata ngĩnyingata ingĩingatwo bunge rĩ gũkũ gũcoke by election nĩ mũrenda by election. No ningĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria o ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria thama cia ateti igũkorwo irĩ nyingĩ o mũteti akĩgeria kwĩiga harĩa ho. Ithe mũtiathurire thiĩnjarie rami githe ndihũraga William Ruto nĩ kwaga gũtũherami githe ndatũherami nĩkĩ kĩngĩ ndĩroria. No kĩũria kĩnene nĩ kana ateti magĩtua matua maya nĩ maigaga mũingĩ mbere ya mabatara mao, na kana naguo mũingĩ nĩ ũgũkorwo na ũgĩ wa gũcũthĩrĩria na kũmenya mũteti ũrĩa ũramaiga mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ mũndĩre atĩrĩrĩ mũndĩre kana nĩ mũkenete nĩ wĩra ũrĩa ũraruta wa kũmũrehera rami kana ndigane naguo niĩ ngahũre cio tũkagoria. Thengio Mũriũki wa Mũcoki nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ya mwĩgarũrĩre wa ũteti na nĩ gũtũhe mweke twambe twĩkĩrie na ndũgathengie mĩtambo-inĩ mwĩroreri wona twacokereria tũgũcokereria riboti kũrĩ haro-inĩ. Tunajiona